Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ann Ngima Icagi. Rĩtwa rĩa ũcambĩki njĩtagwo Ann wa Matunda. Kuuma Nyeri County. Kĩrĩa gĩatũmire ndĩtwo Ann wa Matunda rĩ, ndaugire ngwĩtanio na wĩra wakwa tondũ no ndonire no ngũikia mbere kiasi. Athaa mathimo ndauga nĩ kũhũra rĩ, ona customer nĩ moĩ. Ngoragwo biũ ndĩ thimũ-inĩ, ona ngĩnjarĩria ndingĩaria tondũ nĩ njĩtĩkĩtie no nginya njarie na no nginya nyingĩrie. Ũcio nĩ Ann wa Matunda kuuma open air market. Ndamũnyita wega mũno, ngĩria thimũ twĩra wa itherũ no nginya ũng'ang'ane, na ndũrĩ na thimũ ĩmwe. Nĩngĩ na thimũ kuuma 4, nĩũrahihinya na nĩũrahihinya ĩno, no na mũndũ nĩ akũhĩtũka rĩngĩ akũgeithie wage nginya kũigua. Tondũ hakiri ciaku ciothe rĩ cirĩ thimũ-inĩ na nĩũrenda kũingĩria. Kwa rĩngĩ na customer nĩ agũka, rĩngĩ akwĩre njũkire hau, ndaigua ndakwarĩria na rĩngĩ ona ndũnaigua. Tondũ nĩ ũrarora ĩno na nĩ ũrarora ĩno. Reke tuge nĩ hũraga nyingĩ we. Rĩngĩ nĩ ũkũhũra 3, 4. Ndagũbara wega niĩ ndirono ana single. Reke tuge atĩrĩrĩ, hau ndikwamba kwaria mũno no nĩ nguga ngiuma. Nĩ nguga ngiuma. Reke tuge nĩ ndĩ mũndũ by the way. Nĩguo matigathi makiuga nĩ ndĩ mũndũ. Aigaga atĩ aigua ũkĩhũra thimũ? Akenaga mũno, ndĩmũkenagia mũno. Nake nĩ anjĩraga nĩ hau. Ngamwĩra ndũngĩenda gũtuĩka cambĩki? Kanjĩra no ndĩtuĩka, ngamwĩra nĩ sawa. Ndĩmwĩraga nginya ahũrithie. Ngaiga thimũ hau raini ngamwĩtia nginya yake. Ngekĩra namba ngahũra. Ngamwĩra ũmenye ici ũrorage, ũhihinyĩre ici na niĩ hihinye ici. Akahũrithia. Na ndĩiga itarĩtie ngĩiganĩra. Ngĩagoka no ũkombi, rĩngĩ ona nĩ agũka agakwarĩria hakiri ciaku ciothe tondũ cirĩ thimũ-inĩ rĩ, rĩngĩ mũthenya ũcio ndagũkũgũrĩra. Agoka akwĩra atĩrĩrĩ, ira ndĩrokire ndĩrakorwo ũkĩhũra thimũ ndĩrakwarĩria ndũngĩnjarĩria. Rĩngĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩa ndereti ĩyo tondũ nĩ ndĩraiguĩte yangenia mũno rĩ, rĩu nĩ ndĩendaga gwĩka atĩa, nĩ ndĩendaga gũcanjĩra. Twatũthiaga rĩngĩ macambĩki akorwo ta kũndũ rĩngĩ twetwo, ngĩkorwo nĩngĩ akorwo ta harambĩ rĩngĩ mũndũ nĩ etwo, ũkaigua ũkĩrwo na ng'ania nĩ agoka. Rĩngĩ warũgama wageithania rĩ, ũkaigua andũ acio makenete biũ. Kauga ona nĩtũrenda kũhũrwo mbica nawe, anga we nĩwe tũigua. Ani onawe ũkaigua ũndũ ũcio ũgũkenetie biũ. Ũkaigua yes. Niĩ no ndĩmũcokeirie ngatho nĩgũkorwo angĩkorwo nĩ mũratũkorwo gũkũ tũrĩ rĩ, ndona nĩ mũratũkĩa mũrathimwo mũno. Kĩgeithie macambĩki igana ũna haha? Nyambĩrĩrie na mũndũ ndambũrĩte mũno, nĩ brother yakwa by the way, ũgwĩtwo Njari Mbemba. Ndĩmwendete mũno. Ngeithie baba yao Jeremiah wa taxi Wacikũ maitho mega, Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ, Kĩhara Trafford, Penina Muthoni, Saimo wa Mathari, Diana Lawrence na thĩ ya ngoma na Mbũgũ dancer ikĩiye tikita. Ageithĩke mũno harĩa arĩ.